Akiaria kigomano-inĩ kia mathomo na monanio ma onjoria nini kĩharo-inĩ kia Wamagana gĩcigo-inĩ kia ũmbunge gĩa Tetu kaunti-inĩ ya Nyeri, Mĩnĩsta wa thothaitĩ na ũkũria wa biacara nini Mĩnĩsta Chelugui augĩte kũrĩ na bata wa thirikari gũturanĩra arĩmi a ngandania thothaitĩ-inĩ arĩ njĩra ĩrĩa njega ya kũramata ũrĩmi ũyũ na gũtigĩrĩra mũrĩmi wa ngandania nĩ ahatũrwo kuma ũkombo-inĩ wa tũrĩa nĩme. And to really give farmers the voice and extension services, we need to organize farmers into cooperatives, just like how we have organized coffee, pyrethrum, rice, and you can see they are still surviving because they have institutionalized how we produce, how we process, and how we market and export our crop. Mĩnĩsta Chelugui augĩte thirikari nĩ hamũrithĩtie aigithia karondo arĩa makoretwo makĩhinyĩrĩria arĩmi a ngandania na kũgũra na thogora wa thĩ ona maciaro matarĩ makinyanĩru na thutha ũcio kwendia na thogora wa igũrũ makĩria thoko-inĩ ya kĩmabũrũri. We recently caused deportation of 8 Chinese who are buying even green macadamia. They have all been deported. But we still need to look for a market for these farmers. Mĩnĩsta Chelugui augĩte nĩ kĩeha kuona arĩmi a ngandania makiunwo moko nĩ broker na kĩo kĩa ũrĩmi wao gĩkaga umithio. Hii bei ya shilingi 20 ni duni, ni haibu, ni shida kwa wakulima. Na ciragũrwo 20 tondũ ciũnganagio nĩ mabroker, ciũnganagio nĩ andũ akuma andũ individuals na twarĩrĩrio tũngĩcokanĩrĩria arĩmi aitũ matuĩke ta cooperatives cia macadamia, cooperatives cia avocado nigetha tũtigĩrĩre atĩ arĩmi nĩ magĩa mũgambo. Gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga orĩtie arĩmi na ahũri biacara kaunti-inĩ kwĩhĩmbiria ikundi na thothaitĩ akiuga irĩ na ũhoti mũnene wa kũgacĩrithia ũrĩmi na biacara ciao. Ahũri biacara nini mathingatĩtwo kuoya kĩgĩna kĩrĩa kĩheanagwo nĩ thirikari ya kaunti ya Nyeri ya gũkũria biacara nini na kĩheanagwo na marĩhi manini mũno ma njoherera nginya mũigana wa ciringi nuthu mirioni. Initially we were giving the loans at 7%, but after COVID we reduced it to 5%. And the amounts that you can get today are up to a maximum of $500,000. You only need to apply. We are able to provide for you what is called asset financing. That means if you do not have a title and you want a motorbike, we can buy you. You want a taxi, this kind of thing. So this is something we are doing. So far we are at 75 million. Kĩgĩna gĩkĩ gĩa gũkũria biacara kĩrĩgĩrĩirwo kũhatũra ahũri biacara na athundũri arĩa makoretwo magĩteta nĩ thogora wa igũrũ wa kũruta na kũramata biacara. Production costs ĩrĩ igũrũ na ĩrĩ igũrũ ndĩronde andũ aingĩ matona ĩrĩ igũrũ mbeca gũtirĩ na koguo nĩ wĩra nĩ ũracoka thĩ ndũrathiĩ na igũrũ. Biacara ũrĩiguanĩte ũmũthĩ nĩ tũĩ atĩ nĩ affect nĩ maũndũ maingĩ na maũndũ macio mokĩte ti maũndũ mokĩte Kenya atĩ makanyita Kenya rĩika. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa makoragwo thĩinĩ wa thĩ marĩa twĩtaga globalization. Makĩria ya ahũri biacara nini 500 kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tetu nĩo mareyumĩrĩtie monanio-inĩ hamwe na gũthomithio njĩra cia kũgacĩrithia biacara ciao kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩraharĩirio nĩ mũmbunge wao Joyfrey wa Ndeto. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Unatakikana